yake omwere no mwedete mwemo kona igoro ono shioge omwere no mwedete mwemo kona igoro amakofi ya juu kwa Yesu wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Aine tumoririo ne mweda Jesu na makiungatea mwede teni ebuzunguka eni kanitha tororio mweda Jesu na ithwe tokaungatea eni ebuzunguka makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini. Hallelujah, hallelujah, amen. Kanitha muriega rucini mwathani arogocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nocio nĩguo mũhianĩre wake reke ituhoe twagucokeria ngatho mwathani na twakwĩra nĩ wega nĩ gũtũhe mweke wa gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rũrũ twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtheria na gũtũiguĩra tha na nĩgetha Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ ũcoke ũtũtungatĩre o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani witũ. Rwĩmbo namba 2 tũtongorio nĩ kwaya.
mwathani ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova ngai witũ tũgere njĩra ciake cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩa wangamwĩre atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ na kũrĩ we na ndiagĩrĩirwo gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na waganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte hamwe na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha mũno ithuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo, nĩ ũndũ wa Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kuo no makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo. Ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirirwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia marĩa othe maheraga nama, na ningĩ andũ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere na mana, atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo, ona mũriũ ona roho mũtheru. Amen. Tũtirĩgĩte kũina V-night, tũtongorio nĩ kwaya thaburi ya namba 90.
kamũhari ka mbere nginya ga kanana. Roma 12 page nĩ 1287. Tondũ wa maũndũ macio, ariũ a Ithe witũ-rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩa rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo, meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo. Namo no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩatigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo, kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu-rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba o ũmwe, no taguo na ithuĩ, na gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ-rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgatuĩka mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agaĩirwo-rĩ, nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aũheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩerutanagĩrie o gũtungatanagĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩarutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩataaranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩaheanage na ũtaana. Ũrĩa wathanaga nĩathanage na kĩyo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩekanage maũndũ make ma tha o akenete. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame na igũrũ, mũndũ tũngĩaririkana kĩrĩa gĩa tene. Thara karatathi namba 9, Jiburati ndio, thaburi ya 100, tũtongorio nĩ kwaya. Ĩyo nĩ ĩrĩa mũkũinĩte. Anĩrĩrai inyuĩ mabũrũri mothe, tungatĩrai Jehova mũkenete, yei mbere. Excuse me, rĩu nĩ kũmũririkania ngũmũririkanagia nĩ ĩrĩkũ? Ambĩrĩriai rĩu, tondũ ndona nĩ mwariganĩirwo. Thara karatathi namba 9, studio kindly.
njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 17 thutha wa ũtatũ. Mwathani twagũthaitha atĩ tha ciaku itutongorie wega hingo ciothe, ona itũrũmagĩrĩre, ona ningĩ itũmage atĩ tũgĩage na kĩo hingo ciothe kũruta mawĩra marĩa mothe mega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twenyihĩtio hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ wothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kĩbungo kĩa mbere, hingo njega ya kũhoya na njĩra ya mahoya tũthiĩ na mbere. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmo twaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nyanyamarũraga ngoro, ngahatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera muho. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũgũthaithĩra abishofu aitũ na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ na arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega, ningĩ nĩgetha magũkenie mamaitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũkũri Jesu Kristo atĩo. Ngwenda kũria praise and worship team kindly
muine nyimbo igiri na rungi rwa mahoya tuthie na mbere nigetha mwarikia Wilson eke mahoya ma ngwataniro. Ukani muone Jesu ni mwega, Jesu ni mwega, ukani muone Jesu ni mwega. Maonoka mathire makiugaga Ukai muone Jesu ni ukai muone Jesu ni mwega, ukai muone Jesu ni mwega, ukai muone ni mwega, ukai muone Jesu ni mwega, Ngai we ni uturoraga na rithario irwo nĩ tha nĩgatũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩtara we nĩwe tũrangagĩra na kworoka gũkĩaga tũringariga Ngai we ni uturoraga na rithario irwo nĩ tha nĩgatũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩtara nĩwe tũrangagĩra na kworoka gũkĩaga tũringariga kuma irathĩro okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai Goco kuma irathĩro okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai Goco mũthenya waheire riũa rĩaragĩre andũ aku ũtheri ũtukũ mweri ũkĩgayania na njata rũrĩa thĩkaga ona rwĩna hinya mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ rũrĩrwa gũkararia kuma irathĩro riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai Goco kuma irathĩro riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai Goco rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa ruora rũtemaga tũnyoni nĩ tũrakaga gũkũgoca rĩkĩgoca rĩtwa rĩaku rĩkĩanĩrĩre ngogaya wega wakĩo kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai niĩ tũtirathiĩ wega ũmũthĩ nda Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania
kia mahuti ukamwambararia nĩguo marĩanĩre nane nĩ wawe Ngai na ndũhana mũndũ ka Jesũ nĩhiũha Jesũ ũyũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrie na thayũ atĩ nĩguo Baba orie mũthema atĩ thĩna woka ĩtaga Mwathani rĩtwa rĩake rĩkĩrĩte mothe akuonire rĩrĩa werirĩte agĩkũiga mũbango-inĩ wake ũka Jesũ ũkanĩgwetereire ũka Jesũ ũyũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba orie mũthema thĩ ũka Jesũ ũkanĩgwetereire ũyũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mũthema thĩ nĩwagĩrĩire Mwathani nĩwagĩrĩire Mwathani nĩwagĩrĩire Jesũ nĩwagĩrĩire Mwathani nĩwagĩrĩire Mwathani twakwambararia Mwathani twakwambararia Jesũ twakwambararia Mwathani twakwambararia Mwathani twoiga nĩ wega Mwathani twoiga nĩ wega Mwathani gũtirĩ hinya tawe gũtirĩ hinya tawe gũtirĩ mũtugi tawe gũtirĩ mũtugi tawe gĩtũcerere Mwathani gĩtũcerere Mwathani nĩtwagũtĩĩa Mwathani nĩtwagũtĩĩa Mwathani nĩtwagũtĩĩa Mwathani Ũguo nĩguo twaiga kĩgongona kĩa mũtu-inĩ twagũtĩa nĩ ũndũ nĩ tũkuonete mũthamaki wa Isiraeli gũtũhe wiki ng'ima kĩgongona kĩa ma ona wacoka gũtũririkana rũcinĩ watũmenyithia atĩ we wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩkĩo Jehova Ngai ithe witũ tũkire kĩũngano-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Mwathani gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩa na gũgũkumia nĩ tondũ nĩ tũkuonete ikĩro cia maũndũ mothe Ngai ũgatũmenyerera mũthamaki mwega tũgathiĩ ng'endo kĩgongona kĩa matu-inĩ na tũgacoka kĩgongona kĩa ma. Na rĩu Jehova Ngai ithe wona nĩ kwagĩrĩire tũke tũkũrutĩre igongona
o riria Ngai ithe witũ rĩngĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Rĩu twahoya gũtherio nĩwe kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩtũkuonete kuma Sunday school. Ngai wa matu-inĩ, mũthamaki mwega, weyonania na njĩra nene. Ciana citũ ciainũka cina thayũ, ona ciaigua kiugo gĩaku mũthamaki wa Isiraeli. Ona teens kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki mwega ũihũirwo nĩ tha. Nĩ njũĩ nĩ ũmekĩte wega mũthamaki mwega na ũkamarĩithia. Na rĩu Jehova Ngai ithe witũ twacoka twaingĩra Eagle Service kĩgongona kĩa ma, warutĩrwo igongona nĩ ndungata ciaku Mwathani, na nĩ njũĩ Jehova Ngai ithe witũ nĩ rĩkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Rĩu nĩ ithuĩ twĩkuo kĩgongona kĩa matu-inĩ Kikuyu Service. Rĩu gĩtuoe moko-inĩ maku tũkehera mehia mothe maitũ na mairuka ciothe kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩa ũngĩkorwo tuonete namo. Tũngĩkorwo tumĩte nja ya wega waku Ngai, tũcokie nginyo-inĩ ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ twĩkĩte maũndũ matagĩrĩire mũthamaki mwega, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia, nĩ tuonete tũgeciria na tũgethugunda mũthamaki mwega, ona tũkaria na tũkaya kwaria maheni. Tũiguĩre tha twĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, makĩria Jehova Ngai ithe witũ, ona tũkeneana bũrũri witũ. Ihinda rĩrĩ ũihũirwo nĩ makũmbĩ mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ tũrona ta tũgacagũrana rũciũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tondũ nĩ ũihũirwo nĩ tha mũthamaki mwega. Tũhe wega waku na mũtongoria wa bũrũri mũthamaki mwega, wĩtĩkĩre kũmũhe ũũgĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Ona mũnini wake Ngai ithe witũ no tũkũmwĩtĩria grace yaku, nĩ tondũ Ngai ithe witũ we nĩwe watũheire ngoro cia kũmacagũra, na tondũ we wĩ Ngai wa ma na ndũhotagwo na ndũrĩaga ng'ũrũ. Nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka na nĩ ũgwĩka bũrũri witũ wega. Ithuĩ nĩ twakũmithia roho mũũru ũrĩa ũthondekagĩrwo kusimu, twaũkomithie kĩgongona kĩa matu-inĩ igũrũ rĩa bũrũri witũ mũthamaki wa Isiraeli. Naguo kanitha waku mũtheru ũrĩa wegũrĩ na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo mwende ũrũgamĩithia nya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Baba wa matu-inĩ wambararie kĩgongona kĩrĩa gĩtũraga muo mũthamaki wa Isiraeli. Nacio ndungata ciaku ciothe ihinda-inĩ ta rĩrĩ mũthamaki mwega, nĩ kũrĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ona nĩ kũrĩ andũ Ngai ithe witũ baba wa matu-inĩ mũthamaki mwega makũinamĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ Jehova Ngai ithe witũ mũthamaki mwega marakũrongoria na matitherũ na mũthamaki mwega titherũ. Nĩ kũrĩ ndungata icio wĩtigĩirie matigari maku Jehova Ngai ithe witũ, wĩtĩkĩre kũmaigua ihinda ta rĩrĩ mũthamaki mwega tũragerera, ihinda rĩa ikonomi mũthamaki mwega, ĩgakorwo Jehova Ngai ithe witũ mũthamaki mwega ĩtũnyitĩte Ngai, no tondũ we nĩwe werũhagĩria andũ aku irĩkanĩro theru nawe. Nĩ njũĩ Ngai ithe witũ nĩ ũgũka na nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Rĩu nĩ twakĩhoera ndungata ciaku Mwathani Jehova Ngai ithe witũ magĩthiĩ na wĩra ũrĩa manengereirie. Ngai mwega na mũtugi Mwathani, ũmagitĩre mwena na mwena, ona mbere na thutha kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩguo magĩe na hinya Mwathani. Nĩ njũĩ ona ngoro ciao cianainama, no mahinda marĩa makũinamĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmaheaga ũhotani. Nĩ thengio Ngai ithe witũ mũthamaki mwega, nĩ tũkuonete ona matũũra maitũ Mwathani, nĩ ũtwĩkĩte wega, ona twakorwo nĩ maũndũ Mwathani magatũinainia kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũraiga wĩ Ngai, nĩ ũtwĩkĩte wega na ũgatwĩciria meciria mega na mathayũ. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ mũthamaki mwega ũtwĩciragia meciria macio Mwathani, nĩguo tũgĩe na hinya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũkire Mwathani tũkĩenda ũtũrathime. Nĩ njũĩ Ngai ithe witũ nĩ kũrĩ na ndungata ĩrĩa ũneanĩte ĩtũhe kiugo gĩaku mũthamaki wa Isiraeli. Kĩmwĩke wega Jehova Ngai, akĩrũgama na kiugo gĩaku Ngai, ũmũhe hinya mũthamaki mwega, ũmũhe ũhotani kĩgongona kĩa ma, nĩguo tũkiuma gũkũ Mwathani tume tũrathimĩtwo nĩwe. Twakeneana iria dini Grace witũ Mwathani, wĩtĩkĩre kũmũheaga hinya Mwathani, akiuma gĩikaro gĩake Ngai agĩũka gũtũtungatĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmũheage wega waku na wakristiano othe Mwathani, na matũũra maitũ Ngai ithe witũ na ngwatanĩro citũ, wĩtĩkĩre gũtũhe hinya ona gũtũhe wendo, gũtũhe ũũgĩ mahinda marĩa Ngai ithe witũ tũrĩtungataga Mwathani. Wĩtĩkagĩre Ngai ithe witũ gũtũtongoragia. Nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nacio thabarĩ Ngai iria ciothe mũthamaki mwega ithiĩtwo, na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ithe witũ mũthamaki mwega, reke andũ aku methiĩre na thayũ. Angĩ marathiĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, angĩ Jehova Ngai ithe witũ marathiĩ kũraihu, ona angĩ marathiĩ gũkũhe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũmeka wega Mwathani. Rĩu nĩ twagũtĩĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu twerekereria harĩ we Ngai ithe witũ, maũndũ marĩa mothe tũgwĩka matuĩke ũgoci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩu twakĩrekereria harĩ we tũkĩmenya marĩa tũtanakwĩra nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen.
kĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe tũnyitanĩre ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mahinda maya nĩ ngũria kwaya ĩrũgame ĩgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Thank
thank you wanakwaya ngwĩciria gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũruta kĩndũ kĩrĩa mũndũ oĩ ekĩre kĩngĩ kĩgeni nĩguo kwaya nĩ mwastragũ biũ no Ngai akĩrĩ o mwega mahinda maya nĩ ngwenda gwĩta mũheani wa notices nĩgetha atũhe notice. Kanitha mwathani agocu mũthenya ũngĩ wa kiumia gĩa kana kĩa mweri wa kenda tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ngũria kana kũrĩ ageni mangĩkorwo matũcereire okorwo wĩ hau ndũthomaga na ithuĩ kana nĩ rita rĩaku rĩa mbere kana ndwĩrĩgĩte ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Kanitha mwathani agocwo rĩngĩ kũrĩ ageni arĩa macerete rĩrĩa itararĩ kuo tondũ niĩ ndirĩ mũgeni gũkũ nĩkuo kanitha wakwa wa mũciĩ rĩtwa nĩ Jesũ Wanjikũ wa Njoroge na Jesũ nĩ mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ngoretwo itarĩ na inyuĩ kahinda ka mĩeri 5.5 ngoretwo nyumagarĩte hanini ngathiĩ kuona mwana wakwa ũrĩa andũ aingĩ muoĩ ũrakoretwo hatĩka-inĩ ya ndwari na njuge Ngai nĩ anjĩkĩte wega gĩtũmi aheire Jane Mercies gũthiĩ na gũkinya bũrũri ũcio wa Britain na arahe ihinda rĩega thĩinĩ wa bũrũri ũcio ngĩgocaga Ngai na ngĩonaga mawĩko ma Jehova gĩtũmi Ngai nĩ anjĩkĩte wega ageka mwana ũcio wakwa wega gĩtũmi nĩ ara respond wega to treatment na nĩ agĩthiĩte o itĩna akĩiguaga wega na kĩrĩa kĩarĩ kĩnene nĩ gĩthirĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ wake rĩu kĩrĩa nakĩo no gũcokereria hinya wa mwĩrĩ na gũkĩcokeria maũndũ make ma o mũthenya njuge nĩ Ngai mwega nĩ Ngai mwĩhokeku na ngamũcokeria ngatho inyuothe gĩtũmi nĩ mũtuĩkĩte a kũnyitanĩra naniĩ ona ihinda rĩrĩa ndamũkayagĩra nĩ mwanyitanĩire naniĩ na mũtuĩka wa kũrũgama naniĩ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na tũtũre tũnyitanĩte mahinda-inĩ me mothe. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mokĩte nyũmba-inĩ ya Ngai tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na service ona arĩa maratũrũmĩrĩra online. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũgakorwo tũgĩ-celebrate birthday cia andũ arĩa maciarirwo mweri wa kenda. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa Torch of Faith mũtungatĩri nĩ ekũheana. Mũchatha project no tũrathiĩ na mbere na kuoya ihiga na kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire Igri service matũire 7,480, Kikuyu service 10,200, ciaturanĩrwo igoka 17,680. Ũmũthĩ tũkuoerwo ihiga nĩ Samuel Wachaga. Nĩ tũroria tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa mũcatha nĩguo ũkinyanĩre. Senior Citizen Fellowship nĩ gakorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ aramithi mbere itũ thaa 4 cia rũcinĩ. Juma ĩrĩa mbere itũ ya mweri 28 nĩ ũgakorwo na rehearsal ya andũ arĩa magaigĩrĩrwo moko kũrĩa St. John's Karura kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kĩgĩrĩro kĩa moko gĩgakorwo kuo mweri 5 wa 10 o kũu St. John's Karura. Kiumia gĩkĩ gĩroka kĩa mweri 29 nĩ ũgakorwo na kĩbatithio kĩa andũ arĩa marathiaga kĩrathi service-inĩ ya Gĩkũyũ. Kuma kũrĩ Mothers Union Fellowship ya Jumatano mũrorio ndĩgakorwo kuo no ĩgakorwo gĩthomo gĩa kĩmũrĩ kĩrĩa mũrorio mũgakorwo mwĩ gũkũ kanitha-inĩ
thaa 2 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ kama department nĩ maroiga athuri othe nĩ gũkorwo na fellowship ya Karura Archdiaconry kũrĩa St Andrews Church Ndenderũ kwambĩrĩria thaa 8. Sunday ya mweri 29 nĩ gũgakorwo na motivational speaker ũretwo Wambũgũ Kamau ũrĩa agakorwo acereire gũkũ kanitha-inĩ na mũno agakorwo akĩarĩria, agakorwo mũgeni wa kanitha madukani, no mũndũ o wothe nĩ aroirio angĩkorwo na mwĩto ũcio wa kwenda kũigua ũrĩa gũkario agoka mũthenya ũcio wa Sunday thaa 8 ĩno ĩ mbere itũ. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna dinner choir fellowship ĩrĩa gũkorwo kuo kũrĩa ACK Emmanuel Church Kĩrĩenye. Cell group fellowship cihana toũ. Bethlehem nĩ marorio matithie thutha wa service. Judea makoiga fellowship ĩgakorwo kwa Winnie Ng'ang'a kana wa Kanamba thaa 10 Jumaine. Gariri magakorwo kwa Beatrice Ng'ang'a wa Kĩbaũ thaa 10. Nazareth magakorwo kwa Simon Ngigĩ wa Jenny kũrĩa thaa 10. East Africa Revival nĩ rathiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa ACK St Matthews Mũkũi. Manyithia ciku family ya Joseph Mũthĩga Ndirangũ nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wao John Ndirangũ Mũthĩga. Mũciĩ kwao nĩ hakuhĩ na Kĩhara Secondary School. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano. Na Joseph Mũthĩga nĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura Kanyũngũ. Tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis Njaga. Francis nĩ mwana wa Dick James Karanja Chege na Eda Wambui Njaga. Kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Kiumia kwao nĩ mũciĩ kĩa Njogu hakuhĩ na Ndenderũ Dispensary. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya na ũmũthĩ kwĩna ũngania wa mbeca nĩ ũndũ wa mbiri ya thibitarĩ. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano kwao mũgũnda-inĩ kwao Jiko Banana. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you very much. Nĩ ngwenda kũria andũ arĩa mena tithes rĩu metĩkĩre moke nĩgetha tũthiĩ na mbere na service. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Nĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya ũkona Mwathani tariganĩirwo nĩwe. Ngũmĩrĩrie ngwĩre ihinda rĩakinye gũkũrathima wĩhe hinya. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Nĩ ngwenda kũria andũ arĩa makoragwo me online tithers, ũngĩigua wĩna freedom ya kũrũgama na igũrũ harĩa ũrĩ kana wende gũka haha mbere wĩna kĩhoto gĩa gwĩka ũguo. Our online tithers arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ũngĩigua nĩ ũkwenda kũrũgama
rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa mũno tondũ we ũtũũraga wĩ mwĩhokeku na ndũgarũrũkaga. Ũtũrathimaga ithe witũ wa matu-inĩ na irathimo cia magegania mũno, kĩmwe kĩa goro mũno mũno gĩ kĩrathimo kĩa muoyo kĩrĩa ũtũrathimĩte nakĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgatũrathima na kĩrathimo na kĩa ũgima wa mwĩrĩ na wa ngoro na meciria, ona ũgatũrathima na mĩciĩ, ũgatũrathima na mawĩra, ona ũgatũrathima na bũrũri wa gũikara. Tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku o tiga tugire nĩ wega. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa andũ aya ndungata ciaku aya moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gũkwĩra nĩ wega, na indo ciao cia gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa Mwathani ũmahotithĩtie kũrehe magatigithũkania na iria nyingĩ mũno Jehova Ngai ũmahete. Twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ makũrutĩra rũcinĩ ruo mũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ rĩarĩrie mĩtũrĩre yao, rĩkĩarĩria mawĩra mao Mwathani. Kũmwe arĩa me biacara-inĩ maraigua gũkua ngoro na makinyĩte mũico, kũrĩa kũngĩ me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo na kwĩna challenge nene mũno cia layoffs. Baba twagũthaitha nĩgetha ũreke igongona rĩrĩa andũ aya makũrutĩra rĩtuĩke rĩa kwaria mĩtũrĩre-inĩ yao, na nĩgetha matigacemanie na ona ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩkorwo mabangĩtwo ma kũmatigithũkania na kĩrĩa Mwathani monaga o mũthenya o mũthenya. Na Ngai ũkĩrĩrie kũmarathima aya me haha Mwathani, ona our online tithers o kũrĩa guothe marĩ, twahoya kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩikare igũrũ rĩao. Ngai wĩtĩkĩre kũmakũmĩra cianangi cia mĩhĩrĩga yothe, nĩgetha matikanethikĩre na matikanorwo nĩ hinya, no monage ũnene waku magakwambararia na magagũtĩĩa, tondũ no ũgũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga ona ũkĩmekaga wega. Gĩtwarane hamwe nao, gĩcunjĩ kĩa 90 Ngai twakĩarĩria gũtherema gĩtuĩke mbegũ ĩkũgwa tĩri-inĩ mũnoru, mamakio nĩ irathimo ciaku, tondũ ũguo nĩguo twĩrĩire atĩ Ngai nĩ ũgũtũrathima nginya twage ona kũndũ tũngĩiganĩria. Kinyanĩria kiugo gĩaku rĩu na wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru, amen. Thank you very much. Ngai amũrathime na amwĩke wega. O kaũndũ kamwe hihi kana twĩrĩ ingĩenda kũhinyĩrĩria kana kũririkania andũ. Wa mbere nĩ ũcio wario wa mũthenya wa Sunday, twĩna a motivational speaker, na no wega ona ithuĩ kwendaga gũthikĩrĩria. Mũndũ muoyo-inĩ ũyũ ndarĩkagia gũthoma, ũthomaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya na ndwagaga kaũndũ kerũ ũkwĩruta. No ũkorwo hihi we ndũrĩ ngurubu-inĩ ya kanisa madukani, no wĩna mũndũ wa kanisa madukani gwaku mũciĩ ona angĩkorwo ndathiaga, na nĩ wega rĩmwe gũthiaga nĩgetha ũgathikagĩrĩria. No igue kiugo kĩngĩteithia mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio na even your neighbor, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Koguo tũtikae kũigua atĩ tithuĩ standard ĩyo ti itũ, nĩwe hau nĩho gathĩna gokagĩra maita marĩa maingĩ. Rĩu koguo Ngai atũteithie arĩa tũkahota kuohoka tũkohoka. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kĩmũrĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kĩmũrĩ, na andũ aingĩ arĩa me gũkũ nĩ moĩ kĩmũrĩ hihi manakorwo kuo kĩmũrĩ gĩkĩgwatio hĩndĩ ĩngĩ, na ihinda rĩrĩ twĩna kĩmũrĩ kĩu tũra celebrate mĩaka 40 kuma rĩrĩa diocese ĩno yambĩrĩirie, na nĩ wega tondũ Mwathani nĩ atwaranĩte na ithuĩ. Harĩa twarĩ hĩndĩ ĩyo tiho tũrĩ ũmũthĩ, kana itoguo? Ĩĩ, tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega na nĩ atũtugĩte. Na arĩa hihi meroragĩra social media nĩ mũkoretwo mũkĩona kĩmũrĩ ũrĩa kĩrathiũrũrũka kũndũ kũingĩ, dinner raising nyingĩ, na ũrĩa andũ mara celebrate, na ũrĩa andũ marakena, na ithuĩ twĩna opportunity ya gũkena. Kĩmũrĩ gĩgakinya gũkũ mweri 25 nĩ mũthenya wa Wednesday, na nĩkĩo twatĩria gĩthomo gĩa atumia nĩgetha tũgakorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nao. Ithuĩ tũkareherwo kĩmũrĩ nĩ andũ a dina rĩa Kĩhara. Kĩmũrĩ thaa ici gĩkarũri nĩkuo gĩkomete, nĩgetha rũciũ gĩkoywo gĩtwarĩrwo andũ a Gacarage, nĩgetha nao Gacarage marĩkia nakĩo rũciũ Tuesday matwarĩre andũ a Kĩhara, nao andũ a Kĩhara matinda nakĩo Tuesday na ithuĩ matuohe mũthenya wa Wednesday.
Kimure ithuĩ tũgakĩoya haithe wa irimũ na haha kĩanda thaa 2:30 na gĩtirakuo na ngari, kĩrathiĩ na magũrũ Kimure, nĩgetha andũ magathi makĩinaga na magathiĩ makĩgocaga na magĩkenagĩrĩra ũhoro ũcio. Koguo Kimure tũgakĩoya haithe wa irimũ Jumatano thaa 2:30. Twakĩoya tũgakĩambata magũrũ na tũgoka gwĩkĩra service gũkũ kanitha-inĩ, tũgakorwo na service ya gĩathĩ na ĩgakorwo ĩkuĩte ithuĩ na dinarĩ itũ yothe, andũ arĩa othe makahota gũka, nĩ tũgakorwo na service ya gĩathĩ gũkũ. Okay, service ya gĩathĩ ĩkadepend na ithaa rĩrĩa tũgakinya haha, no nĩ tũreciria no tũgakinya tene. Tuima hau ithuĩ andũ a Mũkũi nĩ ithuĩ tũkoimagaria Kimure nginya o hau harĩa Kĩbagare, nĩgetha twakinya Kĩbagare kĩoywo nĩ andũ a Wangunyũ maingĩre nakĩo kwao, arĩa makahota gũthiĩ ta ithuĩ no tũgathiĩ nakĩo, tũtigacoka, na mũndũ wothe ũngĩigua nĩ ekũhota gũthiania na ithuĩ ena freedom, tũthiĩ Wangunyũ, kwĩna points iria mekĩrĩte kũrĩa tũgathiĩ tũkĩhoyagĩra tũgĩthiaga, then andũ a Wangunyũ magacoka moime Wangunyũ twĩ nao, tũharũrũke tũgere ĩrĩa ya mwena ũrĩa harĩa karĩma-inĩ o rwĩno rũĩ, nĩho tũgoka gũcemania na andũ a Karura. Twacemania na andũ a Karura tũkĩoe Kimure ningĩ twambate nakĩo tũthiĩ Karura kũrĩa makenda tũthiĩ, tuima Karura tũkagera ĩyo ya Mũnyaka twambate, nĩgetha nao mathiĩ macemanie na andũ, tũcemanie na andũ a Kĩrienye na hau tũmanengere, tũkarĩkĩrĩria service itũ ya Kimure Kĩrienye. Then after that Kimure tũgagĩkua na ngari tũgĩcokie gũkũ. Koguo Kimure gĩkarara kũ? Gĩkarara gũkũ gwitũ. Ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, itinamũrĩkĩria, kĩarara gũkũ gwitũ gĩtinakinya mũico, Thursday rũcinĩ kana Aramithi rũcinĩ, rĩu ningĩ tũgoka tũkĩoe na andũ arĩa makahota kuoneka, nĩgetha tũcoke tũthiĩ tuoe andũ a Karura twĩna Kimure, tũikũrũke nakĩo nginya o rwĩno ningĩ, tũnengere andũ a Ndenderũ nao mathiĩ nakĩo kũrĩa kũu magathiĩ kwao, then kuma hau rĩu magĩthiĩ magĩtwaraga moima hau makĩambatie gwĩciria Kabukũ, gĩthi gĩthiũrũrũkĩte Kimure gĩkarĩkĩra o Kabete mweri 19 mweri wa 10, koguo nĩ kĩrathiĩ dinarĩ citũ 42. Rĩu ũgĩciria gĩgagĩkinya o Njoronyori na gĩcoke Kabete, nĩ karũgendo kanene, but all in all ũcio nĩguo mũbango wa Kimure. Na kũndũ ũguo nĩ ngwenda kũmũthaitha mũtikanakĩreke tuonwo njaga mũthenya wa Thursday, andũ moime Kĩrienye, andũ moime Karura, andũ moime Wangunyũ, macoke moke makore Mũkũi na nĩkuo gĩtĩ kĩa dinarĩ kĩrĩ, mũtirĩ andũ. Kindly onokorwo ndũkahota gũthiĩ mũthiũrũrũko, twĩtĩkĩre arĩa tũkoneka tũgakorwo twĩ gũkũ. Ithe ti wega? Niĩ mũngĩtĩkĩra mũhe mũthenya wa Wednesday, ndikamwĩtia wa Thursday. Wa Thursday tũgacaria andũ arĩa tũgathiĩ nao tũtũngane na andũ a kũrĩa, no mũndũ angĩkorwo emũteithie gũthiĩ, na nĩkĩo ona gĩthomo gĩa senior citizen gĩgakorwo na andũ atũ nĩo magakorwo marĩ ahunjia na marĩ atongoria. Wagĩtonga wĩ mũtongoria mwega wa gĩthomo kĩu, koguo gĩthomo kĩu nĩ gĩgatongorio nĩ Wagĩtonga kĩa Aramithi. Mũhunjia nũ? Wakaranja nĩwe mũhunjia? Tũgũcemania twarĩkia nĩgetha tũmenye nũ mũhunjia, tondũ ngakorwo nyumagarĩtie Kimure, koguo ndigakorwo na inyuĩ, na of course wagĩthiĩ na captain na mũhunjia nake nĩ aracokire cukuru, koguo ndarĩ kuo Thursday. Ũcio nĩguo mũtaratara wa Kimure. Nĩ twaigua wega? Koguo twĩtĩkĩre tũgoka nĩgetha na ithuĩ tũgĩ celebrate Kimure. Arĩa marakĩona online nĩ njũĩ nĩ mũrona fan ĩrĩa ĩkuo, and would want to have kĩndũ kĩega na kĩndũ gĩthaka tũtongoretio. Koguo andũ aya mũikaraga na gũkũ mũtikanambate mũtatuonete, nĩ mũranjigua? Andũ a Jerusalemu na gũkũ ũguo na Galili na hau ũguo, andũ a Jerusalemu mũgakĩrĩra karĩa kaharĩa Gathĩga, gagũthi Gathĩga, tũgacemania na inyuĩ haitha wa irimũ thaa 2:30 nĩgetha tuoye Kimure tũcoke twambate nakĩo. Mũtaratara wakwa nĩ waiguĩka na nĩ mwega? Ngai agĩtũteithie nĩgetha tũgacemania hĩndĩ ĩyo na tũgakĩhota gũtwarithia Kimure ona ithuĩ ta ũrĩa Mwathani egũtũteithia. Ũmũthĩ twĩna mũhunjia mũgeni ũtarĩ mũgeni, nĩ mũgeni mũhunjia no nĩ mũgũkũ, tondũ nĩ mũtũũri wa gũkũ, Captain Grace wa Kamau ti mũgeni, na nĩwe ũgũtũhunjĩria ũmũthĩ.
na tondu erutha nikio aroneka ni mwendo onekaga kaingi no ikaraga na ciana cia mathamasi no umuthi ni tugucokeria Ngai ngatho ni undu wa gugituhe gukorwo nake koguo ni tukurugama na iguru tuine rwimbo rwa number 59 mabuku-ini maria sorry ihiga nä rä ariganä poleni no ratwera ihiga Samuel Washaga nä ndamågeithia må rä ega thä inä wa rä twa rä a mwathani må rä twa nä mwake gweterwo njuge aciari itå nä makä rutanä irie magä kinya ikinya rä a wä tä kio na makä gå ra kä eya tondå he må ndå aigä te believe you can and you are halfway there wä tä kie no hote okorwo wä nuthu wa å ndå å rä a å renda gwä ka koguo nä guo mekire na ithuä twä tä kä tie må catha nä tågwaka nyå mba nä å ndå wa wä tä kio nake å ngä akiuga gå tiä må ndå å ngä tå ma wä mene no mwä tä kä ririe kana no one can make you feel inferior unless you give them your consent å mwä tä kä rie rä u må tigä kinyå kie ikinya tå ke tå thi na mbere na gwaka må catha nyå mba må catha tondå nä nyå mba na nä ndaikia mahiga makwa å kä rai Ngai amå rathime na tå tikanoge gå kaga o sande kå rä iga tondå nyå mba ä yo time no tå rä ona ä ndä mwathani amå rathime tå hå rä re Sami rå hä rwega nä ngenaga må no nä å ndå wa confidence ä rä a andå menayo igå rå rä a må catha na Sami oiga wega aciari aitå mang'ang'anire makä gå ra kä eya koguo ithuĩ na ithuĩ nĩ tũkenda ciana citũ ikoiga aciari aitũ mang'ang'anire magĩaka kũ magĩaka mũcatha Ngai nĩ mwĩhokeku na no egũtũhe mbeca cia gwĩka ũguo hymn number 59 nyĩmbo-inĩ iria njerũ na nyĩmbo-inĩ iria ngũrũ
nĩ hymn number 48 nĩgetha tũkaribishe mũhunjia. Waya. nĩ tũgũkũgatha Ngai na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke gũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha waranĩrie na ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tweta Roho waku mũtheru ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩgetha twarĩrie na tũtongorie, nĩgetha Mwathani Ngai tũgĩũka kũrĩkĩrĩria service na njĩra ya kũigua kiugo gĩaku. Mwathani Ngai tũtikaume oro ũguo tũhũ, no tume tũrathimĩtwo nĩwe Mwathani. Na Ngai ithe witũ, wega waku tũigane, ona nĩ ũnjigane Mwathani ngĩaria, Mwathani ũtwarĩrie Ngai, nĩgetha andũ aku Ngai ithe witũ mainũke makiugaga nĩ marathimĩtwo nĩwe. Twoya Ngai ithe witũ korwo wĩ hamwe na ithuĩ, thambia ũtherie, theria ona rũrĩmĩ rwakwa thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Tuikare thĩ. Mwathani arogocwo. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ageithio nĩ Grace wa Kamau kana wa Njirũ, na njuge Jesu nĩ Mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na nĩ atuĩkĩte wa kũmĩrĩithia, na haha nginyĩte nĩ ndĩrauga nĩ Ebeneza. Mwathani arogocwo nĩ tondũ nĩ guoko gwake gũkoretwo kũnyitĩte, na ngaigua nĩ ngwenda kũmũrũmĩrĩra andongorie na andware
na nigetha wĩra ũrĩa ambĩrĩirie thĩinĩ wakwa agatuĩka wa kũrĩkĩrĩria, na ningĩ gathaga Ngai na nĩ ndĩramũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ndauga njĩtagwo wa Kamau, na Kamau we harĩa rũgama ũgeithie andũ nĩgetha ngĩone gwa kũinũka, na nĩ tũgũkĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩwe ũnyitagĩrĩra, na nĩ ngĩkenaga nĩ tondũ Mwathani wa gũtũhe ũtungata, na ihinda rĩrĩ tũragĩtungata kũrĩa Mathamacĩ nĩ ũndũ wa tha ciake, na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩtie. Nĩ tuonete wega wa Ngai nĩ tondũ kuma rĩrĩa twathire kuo nĩ tuonete transformation, na tukona Ngai agĩthiĩ na mbere na gũkũria ciana citũ, na makĩria ona ũhoro wa moral character, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩ kamwana ga gũkũ getagwo Mbũrũ, na nĩ twagĩire ndũgũ na Mbũrũ. Njiguaga kaumĩte haha Transwell somewhere there, ngwĩciria nĩ mũgũkamenya, na koguo nĩ tũgĩkenaga tuona Mbũrũ agĩthiĩ na mbere na gũthoma, na tũgĩthiage na mbere na kũmahoera mũno nĩgetha Ngai akamakinyia kũrĩa endete gwĩka atĩa, kũmakinyia. Mwathani arogocwo. Nginyie wakwa hau nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tũĩ wega mweri-inĩ ũyũ nĩ tũraria ũhoro wa thimũ ĩrĩa ĩratũtongoria, ĩrĩa tũraria ũhoro wa kũhota ũru na gwĩka wega. Ĩro ciongĩ, kũhota ũru na gwĩka wega. Mwathani arogocwo. Kũhota ũru na gwĩka kĩ? Na gwĩka maũndũ marĩa mega. Na no nyende ũmũũrie atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kwaria ũhoro wa thimũ ĩno, tondũ nĩ yarĩtio nĩ andũ aingĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ practically wĩkĩte we? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgeretie gwĩka nĩgetha ũhote kĩ? Ũhote ũru. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ĩyo nĩyo thimũ ĩrĩa tũkĩrĩ nayo, na nĩ kiugo gĩũkĩte at the right time, rĩrĩa tũroka kũrĩkĩrĩria mwaka, wagĩtara maũndũ marĩa mothe tũgereire mwaka ũyũ kuma Januari nginya haha tũkinyĩte. Ngũririkanagia andũ a Gĩthũngũ ngamera mũthenya wa mweri wa Januari twerire Mwathani tũtikwenda kuma kĩ? Haya, nĩ mariganĩirwo ĩrĩa ndini. Moko matheri. Tũtikwenda kuma moko matheri. Mwathani arogocwo. Na koguo tũgĩthiĩ na mbere na kwaria kiugo kĩa Ngai o mweri tũgĩaga na revelation njerũ, na kũhĩtũkĩra mũbishofu witũ ũrĩa ũkaga na thimũ icio. Na koguo nĩ wega kwĩririkania endwa Ngai atĩ no nginya twĩke wega nĩgetha tũtikanaume moko matheri. Tero ũcio ũngĩ nĩ wega wĩke wega ndũkanaume moko matheri mwaka ũyũ. Mwathani arogocwo. Twĩke wega nĩgetha tũtikanaume kĩ? Tondũ no ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ gĩ bata gũkĩra kĩanjĩrĩria. Mwathani akumio. Na koguo rekei tũthondeke kĩrĩkĩrĩro gitũ na gwĩka wega nĩgetha Ngai nake one ha gũtũrathimĩra. Praise the name of the Lord. Nĩgetha one mweke wa gũka gũtũrathimĩra rĩ, twĩke kĩ? Twĩke wega. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha twahingũra njĩra ĩyo, twahingũrĩra Ngai mweke wa gũtwĩka wega, irathimo citume thutha atĩ nginya twage gwa gũciga, nĩ ũrĩa ciĩkire atĩa? Cingĩhire. Mwathani akumio mũno. Thĩinĩ wa Aroma ĩyo, na nĩ ngũririkanagia andũ atĩ Aroma ĩyo Paulo araria maũndũ matatũ tu, kuma mũhari wa mbere nginya 21. Mũhari wa mbere na wa kerĩ akaria ũhoro wa discipline. Na nĩ tũĩ discipline nĩ kĩ? Nĩ mĩtugo, githĩ tiguo? Mĩtugo mĩega, to mĩtugo mĩega. Akaria ũhoro wa mĩtugo mĩega. Kamũhari ga gatatũ nginya ga kenda rĩ, araria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga doctrine, na nĩ iria twakorire ciĩ thĩinĩ wa religion ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, kana thĩinĩ wa kĩanglikana kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo.
maundu maria twakorire magikwo nimo tuthina nikio turaririkanio na horo wa kuga the night tondu ni undu twakorire wikaga atia wikagwo akaririkania andu uhoro wa maundu maria twagirirwo ni gukorwo tukirumirira mari mega makugocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Na undu wa gatatu kuma kamwari ga 10 nginya ga 9 nginya 21 Paul akaria uhoro wa kuonania wendo, demonstration of love. Praise the name of the Lord. Ati uhoro wa kuonania wendo kana muikarire wa mundu na uria ungi, uria twagirirwo ni guikara, uria twagirirwo ni gwika, ati angikorwo ni kurutana ri rutana wega. Mwathani arogocwo. Angikorwo ni gwika wega ri ika wega no wike wikindeire. Angikorwo ni kuheana ri heana na ngoro njega. Mwathani akumio. Maundu macio Paulo agagithia akiaragia na koguo aromeyo nikio ararikirira haria akauga atiriri ati tutorie oru na gwika wega. Tutorie oru na gwika ki? Na gwika wega. Thiini wa Agalatia murango ucio wa 6 kamweri ga 9 gakauga ati ndukananoge ni gwika ki? Ni gwika wega. Mwathani arogocwo. Noi rimwe tungirora miturire-ini itu riria tureka wega ri, andu aria turatura matuko maya tureka wega with an expectation ya gwikwo wega. Tutireka wega ni tondu ni turenda gwika wega, no ugakora rimwe tureka wega wina ka expectation kangi ati mundu uyu onani ni ageka atia, ni akanjika wega. No riri kiugo kia Ngai ni kiratwariria muthenya wa umuthi ati ni twagirirwo ni gwika wega ona tute gutara kana tute gutarajia gugekwo wega, tondu weka wega niwe weka atia, weka. Mwathani arogocwo. Na nikio Paulo uyu araturirikania ati gwika wega ni kwagirire, gwika wega guikarania na mundu ucio ungi na njira iria yagirire, guikarania na mundu ucio ungi tari muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai thiini wa Samueli wa 2 na ni kiugo tuwi muno. Murango ucio wa 9 kiugo giki twanaria twanakihunjia. Nake Daudi agikiuria atiri, hihi ni kuri mundu ona umwe utigarite wa nyumba ya Saulu uria ungihota gwika maundu mega, uria ingihota gwika maundu mega ma utugi ni undu wa Jonathan. Na riri gwakire ndungata imwe ya andu a nyumba ya Saulu nayo yetagwo Ziba. Nao andu makimeta ithie he Daudi, nake muthamaki akimiuria atiri, we niwe Ziba? Nayo ikiuga atiri, nie ndungata yaku ni niwe. Nake muthamaki akimuuria atiri, kai hatari mundu ona umwe utigarite ona riu wa nyumba ya Saulu nigetha ndimwike maundu mega ma utugi wa Ngai? Nake Ziba agikira muthamaki atiri, Jonathani ena murio umwe atigeirio, nake ni mundu uthuaga, nake ni mundu uthuaga. Muthamaki agikimuria atiri, mundu ucio eha riu? Mundu gwitwo Daudi, na nitui rugano ruru wega, ni aturaga atenyeragio ni Saulu ni tondu ni honekete utheri thiini wa Daudi, na nitui rugano ruru githii tiguo. Na koguo Saulu ndangiendire mundu uroka ku overthrow uthamaki wake, na koguo nikiacaragia Daudi nigetha amurage.
Na rĩrĩa Jonathani mũriũ wa Saũlũ aiguire ũhoro ũcio, agĩthiĩ akĩhithũrĩria mũndũ gwĩtwo Daudi na akĩmwĩra ũrĩa ithe arabanga igũrũ rĩake. Na koguo Daudi magĩbanga na Jonathani ũrĩa egũkĩhitha. Na koguo nĩkĩo matũra matenyeranagia, tondũ nĩ arenda kweheria mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi. Na maita maingĩ nĩ tũĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka gũtũra kwa Daudi ona ehithaga noragĩra Saũlũ, nĩ agĩire na mĩeke mĩingĩ angĩahotire kũũraga Saũlũ, no ndekire atĩa? Ndamũragire. Nginya mũico-inĩ Saũlũ nĩwe werutire muoyo, koguo na ti Daudi wamũragire. Na koguo magĩgĩtũra matukũ maingĩ thutha wa Saũlũ gũkĩehera, na Daudi agĩkĩoya wathani agĩgĩtuĩka mũthamaki. Na Jonathani rĩrĩa mathire mbara na ithe, kũu nĩkuo moragĩirwo. Na koguo rĩrĩa Daudi atũrire mũno, thutha wa gũtũra mũno, akĩririkana he mũndũ wamwĩkĩte wega, akĩririkana kawega ekĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jonathani. Na koguo nĩkĩo oririe, kwĩ mũndũ ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ nĩgetha ndĩmwĩke wega. Kwĩ mũndũ ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ nĩgetha ndĩmũtuge na ũtugi wa Ngai. Na agĩgĩta mũndũ ũyũ gwĩtwo Ziba. Na Ziba nĩ mũrona riboti ĩrĩa araheana. Rĩmwe tũkĩũria ũndũ, handũ ha kũheana twanjagia gũcaria kawonje ka mũndũ ũcio, na nĩkĩ arathiĩ akauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩkaga atĩa? Ndanorio kana nĩ athuaga, no orio kana nĩ kũrĩ Mwathani arogocwo, kana nĩ ndathoma ũru. Ndanorio kana mũndũ nĩ ekaga atĩa? Torio ũcio ũngĩ we ũheanaga riboti ĩhana atĩa? Mwathani arogocwo. Ũheanaga riboti ĩhana atĩa? Ũkĩũrio ũhoro wa mũrũ wa nyũkwa, ũkĩũrio ũhoro wa mũndũ ũcio mũikaranagia neighbor yaku, ũheanaga riboti ĩhana atĩa? Ithuĩ tũrĩ a kuongerera, kana tiguo? Tũrũrie gacumbĩ hanini, tũkaheana kawonje ka mũndũ ũrĩkũ, na worio tu kana kwĩ mũndũ ũtigarĩte. Mwathani arogocwo. Na koguo nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai gũgĩkorwo kwĩ mũndũ etagwo Mephibosheth, niwe warĩ mũriũ wa Jonathani. Koguo arĩ kaguka ga Saũlũ. Na koguo Daudi ndendaga kũmenya kana he mũriũ wa Saũlũ, endaga kũmenya kana he mũndũ ũtigarĩte wa nyũmba ĩyo. Gwĩtuĩka Mephibosheth akĩrĩ kuo. Na koguo mũthamaki agĩkiuga agĩrwo akĩrehwo. Mũthamaki ndendire kũmenya kana nĩ arathua, kana ena gĩko, kana nĩ aranunga, kana ahana atĩa. Akiuga arehwo o ũrĩa ahana. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa Mephibosheth okire mbere ya mũthamaki, nĩ etigĩrire mũno, tondũ eciririe mũthamaki arenda kũmwĩka ũru, nĩ tondũ wa ũrĩa nake guka we ekĩte atĩa? Amwĩkĩte. Mwathani arogocwo. No Daudi matanya make marĩ ma gũtuga Mephibosheth. Mwathani akumio. Na nĩkĩ aramwĩra atĩrĩrĩ harĩ kamũhari ka mũgwanja, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti itherũ nĩ ngũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani, na nĩ ngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe, nawe ũgũtũũra ũrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Mwathani arogocwo. Kũrĩha wega na kĩ? Na ũru. Mwathani akumio. Daudi arĩ na mweke wa kũnyarira Mephibosheth. Daudi arĩ na mweke wa kũnyarira gukawe Saũlũ. Arĩ na mweke wa kũnina mũndũ ũyũ
no ndekire ũguo akiuga ona indo iria guka wanyu arĩ nacio nĩ ngũgwĩka atĩa, nĩ ngũgũcokeria. Mwathani arogocwo. Ona maũndũ marĩa mothe arĩ namo nĩ ngũkũnengera tondũ indo icio nĩ ciaku. Praise the name of the Lord. Nĩ maita maigana twanecokera, tukaririkana kawega twanekwo, tukaririkana harĩa Ngai atũrutire, tukauga atĩ ona ithuĩ tiga nĩ Ngai ndingĩkinyĩte ha, ndingĩkinyĩte haha. Mwathani arogocwo. Tiga nĩ Ngai tiga nĩ guoko gwake tiga nĩwe ũtwaranĩte na niĩ tondũ ona Daudi onake nĩ angĩoragirwo nĩ Saũlũ, kana tiguo? No Ngai akĩmũgitĩra nĩ tondũ arĩ na mũbango igũrũ rĩa mwanake ũyũ. Praise the name of the Lord. Rekei endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani twĩrute atĩ nĩ kwagĩrĩire kũririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte, tondũ hau ũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai. Ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega, nĩwe nĩkĩo niĩ ndacoka. Matiga nĩ Ngai ndũngĩkinyĩte hau ũkinyĩte, tiga nĩ guoko gwake, tiga nĩ wega wake, ona kĩrĩa wĩ nakĩo, indo iria Ngai akũrathimĩte nacio, tiga nĩwe ndũngĩkinyĩte hau. Praise the name of the Lord. Na rĩkorwo twatara irathimo cia Ngai na tuone ta rwĩmbo rũrĩa tũinaga, count your blessings, name them one by, and it is not by our might. Ti kũhota gũthũkũma mũno, Mwathani akumio, no nĩ hinya wa Ngai, nĩ wega wa Ngai na tha ciake cigũkinyĩire ũkahana ũguo hana. Ta rora ũcio ũngĩ, rora ũcio mũriganĩtie ahana atĩa? Mwathani arogocwo. Ena riri wa Ngai, ena riri wa Ngai. Ta mwĩre ũguo hana ti kwĩjipondwa. Praise the name of the Lord. Ti gwĩka atĩa? Kaĩ mũtonaga kũrĩ andũ mejipondwaga makahana o ũguo mahanaga, na angĩ magathakara, kana tiguo? Kuguo ti gwĩka atĩa? Ndũmwĩre ona ti kũrĩa wega. Praise the name of the Lord. Ti kũrĩa kĩ? Ti kũrĩa wega. Mwathani akumio. No nĩ hinya wao wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ tiga nĩ Ngai ndingĩraina, tiga nĩ Ngai ndingĩhana ũguo hana, tiga nĩ Ngai maitũ ndũngĩrathire Britain. No gũkorwo Ngai agereire ndwari ũkinye kuo. Haiya. Praise the name of the Lord. Ngai akĩrĩ gwekaga. Mwathani akumio mũno. Tũtirauga ndwari nĩ njega, no gũkorwo nĩ kamweke Ngai athondekire nĩgetha eke atĩa? Mwathani akumio. Tondũ Ngai no nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkĩririkane kawega Ngai anagwĩka nawe uge atĩrĩrĩ, reke ndiganĩrwo nĩ maũru marĩa ndanekwo, ona niĩ njĩke wega. Mwathani akumio. Reke ndiganĩrwo kanitha nĩ yanjĩkire ndungate na ihiga. Reke ndiganĩrwo nĩ marĩa mangĩ atĩ nĩ ndarumĩirwo praise and worship-inĩ ndungate Ngai. Reke ndiganĩrwo kwaya maugire ndungate Ngai na kũmũinĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ twahingũrĩra Ngai mweke nĩguo tũkuona irathimo. Praise the name of the Lord. No ithuĩ nĩ ithuĩ twahingire nginya njĩra cia irathimo, tũkaga kũhe Ngai mweke, na nĩkĩo tũgũtũra tũmataimaga o harĩa tũrĩ. Tũgatũra tũrona tũrathiĩ na mbere ikinya rĩmwe tũgacoka manana thutha. Nĩ wega kwĩta kamũcemanio. Wĩra ũcio ũngĩ wĩte kamũcemanio. Mwathani akumio. Nĩgetha ũhorore harĩa wekĩire atĩa? Worĩire njĩra, ũcoke magomano-inĩ ma njĩra, ũgoce Ngai, ũmwambararie, ona ingĩkorwo nĩ ndĩragerera maya, niĩ nĩ ngũgũtungata, nĩ tondũ haha na nĩwe ũnjigĩte ngakorwo ndĩ muoyo, ti wega njĩkĩte,
nigetha nginya umuthi ngorwo ndi muoyo riria ndarwarite ni ingiakuire no ukingitira ati ni ndirarugama ringi. Praise the name of the Lord. Ukingitira ati business yakwa ni irugamite, ukingitira ati ciana ciakwa no cirathoma, ikari ki wikite Ngai. Mwathani akumia, mutireke tuone mawega ma Ngai, twikire kio gia gutungata Ngai uyu nigetha tuhingure njira cia irathimo, tuture tuonaga wega wake thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Moriu na Ngai Roho Mutheru. Gukwambararia niwe unduite onie ndarie na nie nigukwenda ndari werũ-inĩ watuthũrire maĩ ngĩnyua na nie nigukwenda mũno niwe ndarie na nie nigukwenda muno. Bwana asifiwe. Kamweke karia tutigeirio ga gwika wega twike wega tondu Ngai ni arihaga. Bwana asifiwe. Tweterere Ngai. Thank you muno Grace. May the Lord bless you. Nigetha tuheane iheo iria tukire nacio thiini wa nyumba ya Ngai muthenya wa umuthi, tukuina rwimbo number 191 nyimbo iria njeru, number 150 nyimbo iria nguru, muhonokia arogocwo. Tongorio ni kwaya. Thank you.
amũkĩra ngatho citũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrathima na tũrehete iheo ici ci mbere yaku Ngai, ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku Mwathani, nĩ imwe iria ũtũrathimĩte nacio. Twacirehe na nĩgetha Ngai wĩra waku ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha witũ Mwathani. Nĩ twagũthaitha Ngai ũciamũre no citherie Mwathani, na iria twatigwo nacio mĩhuko Ngai ũthiĩ na mbere Ngai Ithe witũ na gũcirathima, na nĩgetha Ngai Ithe witũ ũthiĩ ũgĩtũhingagĩria mabataro marĩa twĩ namo. Twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa guoko guothe gwatambũrũkia, na nĩgetha Ngai ũthiĩ na mbere na kwararamĩria andũ aku mĩhaka Mwathani. Ngai Ithe witũ ya irathimo, thiĩ na mbere ũkĩmatugaga na njĩra ciothe Ngai. Kũrĩa kũhingĩkĩte Mwathani, thiĩ na mbere ũkĩhingũraga, na nĩgetha andũ aku makuone Ngai na mahote gũgũtungata na mũtugo ũyũ, na nĩgetha Ngai Ithe witũ nyũmba yaku ĩgĩe na riri. Twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩ tũramenya ona arĩa matanaruta mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai no waku na nĩ ũmoĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmarathima, ĩtĩkĩra Ngai kũmaiguĩra tha, na nĩgetha Ngai onao mone kĩndũ gĩa gũkũrehagĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, makwambararagie Ngai na ngoro ciao ona indo ciao Mwathani. Gĩtũrathime ithuĩ Mwathani twĩ hamwe ithuothe thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Thank you. Nĩ twakinya mũthia, no tũgĩkinyaga mũthia mũririkane twĩna celebrations citũ cia mĩaka 50 ta kanitha, na nĩ twanĩrĩire tũkoiga andũ arĩa mangĩkĩenda gũ celebrate kĩhiko kĩao hĩndĩ ĩyo the Golden Jubilee marĩ na kĩhoto gĩa kwĩyandĩkithia, arĩa nao marenda kwerũhia ihiko ciao, kamweke gaka keho, andũ no mateng'ere nĩgetha makĩhote gũkinyanĩria. Na ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩikaraga noguo watho wa kĩhiko ũrathiĩ ũkĩritũhaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya bũrũri-inĩ, na ngoro nĩ ũreciria gwĩka ũhiki anytime soon na ndũrĩ na birth certificate, wambĩrĩrie gũteng'eria birth certificate yaku, tondũ ũtarĩ na birth certificate Kenya ũmũthĩ ndũngĩhikania na ndũngĩhikio. Wa kerĩ, kawatho karathiĩ gakĩnenehaga, rĩu nĩgetha ũhiki wĩkwo no mũhaka nginya ũtware registration ya kanitha ũrĩa ũthomaga, kĩndũ tũtararĩ nakĩo mbere, no tware pini nĩgetha tũkĩmenyekana nĩ tũkĩrĩhaga magoti. Koguo rĩu o mũthenya maũndũ marathiĩ magĩkaga atĩa, makĩritũhaga. Tũtanakinya mwaka ũcio ũngĩ tondũ tũtiũĩ makoiga atĩa rĩ, mũndũ nĩ ebange, tondũ gũtirĩ maũndũ maingĩ marabatarania. Mũndũ wa kũhikio ho na mũndũ wa kũhikanie ho na wa kũnyithania kĩhiko eho, tondũ ndĩho na hatingĩaga mũthuri na mũtumia arĩa mangĩmũrehe kanitha-inĩ, kana itoguo. Koguo kaindĩrĩ twĩtĩkĩre kũrora maũndũ maya. Inyuĩ andũ arĩa ethĩ mwĩna ahiki ethĩ na athuri ethĩ, mũteng'ere tondũ kwahota gũthũka oro rĩmwe. Na nĩ watho ũrĩa wĩkuona njenie gũkũ nĩ wakiri, no mũhaka ndĩrore mũno ngĩaria. Rĩu nĩ maroiga angĩkorwo ndũhikithĩtie mũtumia waku aitha kĩwatho, gĩkanitha, gĩ-tradition, ndũrĩ na mũtumia na ndũrĩ na mũthuri, kana tiguo njeni? Ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu ũmenyeretwo mũndũ no oke ahiũke nake na ndũngĩmũkinyĩra tondũ kĩna evidence ya kuonania atĩrĩ mũtumia waku kana nĩ mũthuri waku. Maũndũ maya rĩmwe tũmaragia ta itherũ, but they are very serious now. Koguo nĩ wega andũ mamenyerere maũndũ marĩkũ. Nĩkĩ kaĩ mwahũra ngoro? Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mahinda maya, na thengio nĩ tondũ nĩ tuonete wĩhokeku waku Mwathani. Twagũcokeria ngatho tondũ gũtwĩtĩte ihinda rĩrĩ Ngai nĩgetha ũthondeke ngoro citũ, no tũririkanie ũhoro wa gũtara irathimo iria tũrathimĩte nacio na wega ũrĩa tũkinyĩirie,
nigetha na ithuĩ mwathani tũigue no twende gwĩka wega na weherie roho wa kwĩrĩhĩria ũrĩa ũtũũraga ngoro-inĩ citũ tũtũũraga tũiguaga ruo na watũririkania atĩ ithe witũ wa matu-inĩ Daudi onekĩtwo maũndũ manene nĩ Saũlũ nĩagĩire na ngoro ya kwenda kũrathima na rĩrĩa wamwambatĩria agĩtuĩka mũthamaki mwathani tũiguĩre tha na ũgarũre mĩtũrĩre itũ nĩgetha ĩkũgocithie twarana na ithuĩ wiki ĩno twambĩrĩria ũtũhe wega waku ũtũtongorie ũtũrĩithie no tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ watũkinyanĩria mũthenya wa Sunday tũgacoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani no tũkoiga nĩ wega gĩtwarane na ithuĩ ona ũtũmenyerere mathaa marĩa mangĩ matigaire o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nigetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene mwathani aroikara na inyuĩ roriai ngoro cianyu na igũrũ mwethiĩrei na thayũ Ngai arona ngoro ici na acirathime acitũrie acihũnĩtie wega wake nginya rĩrĩa matukũ maitũ magathira rwĩmbo rwitũ rwa mũthia nĩ rwĩmbo namba cigana kwaya 273 nĩguo ndĩrerwo nĩ kwaya nĩruo rwĩmbo rwitũ rwa mũthia mabuku-inĩ marĩa merũ namba 216 mabuku-inĩ marĩa makũrũ